Kenol kwina Java. Kenol kwara hokete ni kurathonga muno kuma gwoka kuma bare no twakirwo ni mugathe Uhuru. The thirikari juu ya kuma Kenol guthie marua. Yes. Kwanja riu uguo irathie kianda kiu ni gikurite muno in leaps and bounds. No no mauga ati bara ndirihagwo ri. Keno. Muone kirio. And I understand they're also having a big supermarket there. And Carrefour is coming up in Kenol. Ni waigua Carrefour. Dia kana mama asiba mandi othire Carrefour. Is setting up shop. Yes. Na pizza ini ni okire. Pizza ini Murang'a nio mari mbere kureka mugataka gwetagwo pizza. Ni wona rugongo ni rwarahuka. Rugongo ni rwarahuka o ciana cia Ngai. Leo urenda kuga father leo ithe wako arethia ya Carrefour. Eri. Yes. Agacoka kagera Java agetia kahua. Gahinda ka tote aga tunyuaga. Latte kana. Latte kana mocha. Mocha kana eri gitagwo cappuccino. Yes. Ni waigua ni gakinya mbere ya Nyeri riu. Nyeri ni kule ka wa Goku. No pizza bado. Pizza bado. Leo ndo wagera Diego Siruga. Ndia tia kurania muno na chapasi. Ndo akiona Kenol mbere. Kenol kwenda pizza. Na goko ici cietagwo pizza 3 pizza 2 pizza. Bucket. Yes. Kenol eriku. Kenol no emwe. Yes. Leo ni magia Java. Yes. Java is an international brand. No, Java is international. So is Carrefour. Wewe magia supermarket international. Leo menya mena option igire hena local county. The international Carrefour. And all as just like we predicted about that town. We predicted. You remember the time Kavatiri was a very robust town when the old Murang'a road, Murang'a highway. Area farate ne agere tekavati theini. Area okire 2M na TM ri. Town yo the gicoka Kenol. No no haracokire Kenol. Now it is shifting, it is going back to the highway. And we had said that. Yes. Actually, we call planning ya Murang'a governor to you. They should move with the haste. Go plan muenosio. By the way, county government ya Murang'a, so that we tap the opportunities shiroka na gukura gwa Kenol. You need to put up a robust infrastructure. Yes. Bere kuage kuge a modern market. A modern market at the signet stage. A public ground. Yes. No gune kuweru Kenol ni rafatara ginya access eto bara twa gutonya. Yes. Digetha ru ginya kunina kiundu gia congestion na traffic. Yes. Igeru to bara twa kuingira na ku tuthondekwo. To feed access and feed the road. Orege otegeta ka bypass. And a bypass. Tugithi Murang'a roka wegete atia. Oroko thiete. Because that kind of potential. Na no Kenol tiara who we can attract people from far. Law. Yes. Kenol tinyagete. Ina ti kuria gwitu iyego. Ajode mundu atiriri town ya Kenol ikuhana town ya Kitengela no no Kitengela yakurire igikira ginya the county headquarter ya Kajiado. It is glaringly true by more than 10 times leaps and bounds. Leu Kenol yaza kwara ukekire ginya 40 horo town na kunene. Yes, na kunene. But now the sitting governor Dr. Yes Wakiri agikathi na timu wege faguri Governor Kangata, and he has a team of brains. No, he has serious brains. We know that. If I go away, it's a grand opportunity. And so trial your consultancy. It's for free. No, give who theory. Munene wa county. Yes, please. Governor. Na mano anetu iwe gutukwa governor. Iriri. Waziriri. Yes. Ugikinyiria governor. Mwina the deputy. Yes. Munania. I confuse the name Munania and Kidanere san. Kidanere no waro. Kidanere ne DG waro. Yes. Kenol should be a big next frontier as Murang'a. Na tutigetegere opportunity oyure. Kana eto hitoke ni undu wa sometimes especially local governments. Yes.
nĩ iceragĩrwo gũtwarana na ũrĩa mahinda na maendeleo maroka thĩinĩ wa itũra. Infrastructure ĩitwo kũu tondũ rĩu Kenol wĩ highway-inĩ wauma ũgĩthiĩ na Nyĩrĩ ũngiuma guoko gũkũ kwa left there are no roads. Horrible roads. Rĩu gũbangwo because people are buying plots kũu andũ nĩ maragũra mĩgũnda mũno. Actually county government ĩbatiĩ gũ-prioritize nĩgetha Kenol ĩkĩgurũ itũra nĩo hakwa hana infrastructure wega ona mũgĩkĩra infrastructure njega you know who we will attract. Aĩko Carrefour nĩ goka hau tondũ wa bara tu. Na nĩ hau Carrefour haracinagwo tũmĩcũnu karabu karĩ hau karĩ na mahuti maingĩ aingĩra okungĩte mahandĩte mahũa matuku Kenol nĩ yarahũkire nginya gũkĩgĩa mall. There is a mall. Quiver nĩyo hau ũgwĩtwarwo na ndaci sandi. There is a my goodness Kenol is the next frontier. Rĩu kaunti mũtikarekererie opportunity ĩyo yũre nĩ ũndũ wa poor infrastructure. Tũbangwo tondũ in the next 10 years ndirona kĩng'eti Kenol nduka ya kĩng'eti 10 years yona nĩ wathi kũnene ndaruga kũringana na ũrĩa kũrathiĩ 5-6 years nduka cia kĩng'eti ni kama sitaondoka nduka iria cia kũigwo indo nja sitaondoka prepare and you know opportunity ta icio ciũka rĩu cicenjetie maũndũ rĩu ũguo kũrathiĩ anga nĩ tũgũcenjia harĩa twekĩrĩire mũgeko wa harĩa rũgongo rwambĩtie nĩ tũgũcenjia tondũ actually ndwĩ harĩa ũnjei ũnjei ya Kenol tondũ kuma hau nĩho gũkorana na ng'ombe njohe bara na thara na marigũ na mbũi mwĩkuirie hau karigũ-inĩ rĩu nĩ ndona tũgũcenjia mũgĩũko tũtware samba tũtware samba nĩ wathi mũno ũkarũgia nako kana mũtoho karũgio gĩgatonya marendo ya gũthiĩ ngũrũa-inĩ karũgia nako harĩ ũndũ gatatigaine na kanorero no ndakũra it's a matter of time hau mĩaka ĩgũka mĩaka ndĩrakũhe 5-6-7 you won't believe and you know that investors especially if you are rũgongo nĩ andũ a Murang'a investment citũ ci Nairobi na Kiambu it's time to take your money back mũ invest na mũciĩ kũndũ kũu nĩ kũrarahũka mũno mũigua andũ marauma mũrĩmo magoka makĩiga supermarket makĩiga kahũa kao ũkoragwo ũigue KFC rĩu tũtigo KFC na ka group of school icoke rĩu ũigue umba nĩ aingĩrio tungata Kenol ore umba bado kidogo ndĩtigĩtie kũnene you know they are all indicators no they are all indicators ũkora cirĩte mũri hau Carrefour thiĩte wega ndithiĩte ũru yũkĩinũ kathi gũkũ okorwo wĩ wa rũgongo rũu gera hau just marvel at the town wĩonere Kenol is in which constituency is Murang'a kwa mahũa so there you have it now you know now we are aware Prince county ya Murang'a Prince governor angalieni hapo kuna opportunity kubwa sana taiko mie na 40